mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na ndagĩtarĩ Gesho nĩ arĩkĩtie gũkinya studio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩrenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ balanced diet kana mĩrĩre mĩagĩrĩru na mĩrĩre mĩega nĩ kuga atĩa ndagĩtarĩ. Tũkĩanjĩrĩria haha, andũ aingĩ maugaga balanced diet kana mĩrĩre ĩna wĩigĩrĩrĩki nĩ kuga atĩ nĩ ũrarĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩire kũringana na we wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ mwanaguo nĩ kũrĩa diet ya mũthemba wake, mũndũ wĩ cukari arĩaga diet yake, mũndũ wĩ ulcers arĩaga diet yake, mũndũ wĩ arthritis, mũndũ wothe wĩna underlying medical conditions nĩ arĩ special diet kana nĩ arĩ kĩrĩa kĩmwagĩrĩire makĩria. Tũtingĩikara haha tuge atĩ kana to generalize kĩrĩa mũndũ aguo nĩ kũrĩa, tondũ hena kĩndũ mũndũ wa pressure atangĩrĩa, mũndũ wa cukari nĩkĩo kĩega nake, hena mũndũ wĩ ironda cia nda angĩrĩa na gĩkorwo nĩ kĩũru mũno kĩarehe inflammation thĩinĩ wa joints ciake kana thĩinĩ wa nginya wa nda ciake. Ũguo nĩ kũringanaga atĩrĩ mũndũ ũyũ twaria ũhoro wake kĩrĩa aguo nĩ kũrĩa rĩ nĩ kĩhuana atĩa. Then mũndũ ũtarĩ na thĩna, mũndũ ũtarĩ na thĩna wothe na mũno mũndũ mũgima aguo nĩ kũrĩa meals igĩrĩ twambĩrĩrie hau maita merĩ kwĩ mũthenya, tondũ twaguo nĩ kũhe digestive system yaku kahinda kega ga gũcokanĩrĩria kĩndũ gĩtagwo hydrochloric acid kana acid ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nda yaku yaguo nĩ ũkorwo ĩrũrĩte na njĩra njega, na ũngĩikara ũkĩrĩa mũno noguo ũramĩdilute. Wamĩdilute mũno nĩguo andũ maiguaga makiuga atĩrĩ niĩ ndagĩtarĩ njikaraga ngĩconagwo nini, njikaraga ingĩrũngũragĩrwo tondũ wake, tondũ nĩ ikara ũkĩrĩa maita maingĩ ndũrahe gut yaku kana digestive system yaku ũkorwo na concentrated hydrochloric acid. Ũguo akorwo mũndũ ũcio nĩ areka atĩ nĩikara akiuga ndarũngũrĩrwo, nĩ ndaigua ngĩhĩa nĩ acid. Macio mothe maũndũ mauma na kũrĩania kana kũrĩa maita maingĩ. Mũndũ aguo nĩ ũkorwo akĩrũmarũma atĩ warĩa mũno mũno ũhoro wĩgiĩ carbs, carbohydrates. Carbohydrates na sugars nĩcio indo iria ci thĩna mũnene mũno harĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na mũno mũno nginya gwĩ ciana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa carbohydrates, hĩndĩ ĩrĩa ũratũmĩra kĩndũ gĩtagwo ngano, hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa grains icio indo ta mĩcere nĩ cikoragwo na starch icio cia thĩinĩ wa mwĩrĩ waku cithondekaga sugars, na sugars hena hormone ĩtagwo prolactin. Prolactin hormone rĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩtuĩkaga progesterone hormone. Ũguo rĩ mũndũ ũcio agakinya handũ okorwo nĩ kana kanĩ ũkora kairĩtu ka mĩaka 9 nĩndĩrona andũ nĩ marakũhũrĩra ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩcokia ciũria cianyu twarĩkia interview. Ũrakora kairĩtu ka mĩaka 9 nĩ kanjĩ kũruta nyondo, nĩ kanjĩ kuona kahinda gake ka mweri, tondũ wake tondũ wa hĩndĩ ũkaheaga junk foods, ũkaheaga cabaci, ũkaheaga cebe indo icio wakahe na njĩra nene, hormone ya mũirĩtu ĩkanjĩ kũdevelop kana ĩgakũrio na ihenya mũno na yakũrio tene mũno, gakanjĩrĩria kuona kahinda gako tene mũno, gakanjĩrĩria kũruta nyondo tene mũno, gagakorwo gakauma wana wako wakauma kahinda gako gakorwo gekana gakamachua tene na kagĩa mathĩna. Ona ũguo no gũthiaga nginya kana gakahĩ, hĩndĩ kana gakahĩ nako kaheo carbohydrates nyingĩ mũno na kaheo sugars na mũno mũno cabaci na ũhoro ũcio wĩgiĩ ngano, tondũ cio tũmenyete gũtũnia ciana nacio. Wakora mwana ũcio nĩ anjĩrĩria nake gũkorwo hormone ya mũtumia he kana gakahĩ nĩ oka ĩka replace hormone ya mũndũrũme twĩtaga testosterone. Wakora kahĩ nako nĩ kagĩa kĩndũ gĩtagwo gynecomastia. Gynecomastia nĩ kanjĩrĩria kũgĩa maũthĩ ma mũtumia kahĩ, wakora nĩ karuta nyondo, nĩ kagĩa hips, nĩ kanjĩrĩria gũkorwo na kiũthiũ ũrona ntarĩ kairĩtu, nĩ kanjĩrĩria gũkorwo kakĩbehave na maũndũ ma mũndũrũme macoka na thĩ, tondũ hormone yake nĩ akatia nĩ yacoka na thĩ. Ũguo hau niho nyendaga gũtarĩria mwana mũciari hĩndĩ ĩrĩa wĩna kana gaku ũrakarera nĩ wega kũrora kuma hĩndĩ from the onset, hĩndĩ wakambĩrĩria gũkahĩrio rora wanjĩrĩria gũkahe naki, rora tũnyihanyihie carbohydrates, tondũ mwana ũcio gũtirĩ wĩra mũnene araruta, tondũ wa carbohydrates rĩ nĩ energy giving foods, nĩ irio iria cirakũhe hinya, na tondũ thaa icio kana kau ũrakaruta mũnene wa kũrera wa gũkuruma gatirĩ na wĩra mũingĩ kana gũtirĩ na activities ingĩ cirarutwo, unlike mũndũ ũrĩa ũratinda agĩthiĩ mjengo, ũrĩa ũratinda kũrĩa agĩthiĩ kware-inĩ, acio nao nĩo marabatara carbohydrates nyingĩ mũno tondũ marabatara hinya mũingĩ mũno. No kĩrĩa kĩega mũno na mũndũ nĩ proteins na vitamins na maguta. Nĩguo wauga mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa maita merĩ mũthenya, na oho nĩ wagweta he andũ amwe maiguaga nda ciao igĩtura mũno. Hihi mathaa marĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrĩa mathaa mega, mũndũ wa kawaida, mũndũ ũtarĩ mũrwaru handũ, nĩ kĩroko ngarĩa kiwango kĩigana atĩa na hwaĩ-inĩ ngĩkoma kana nginya ranji? Ndũnatwĩra wega hena kaũndũ gakoretwo gekuo na gatirĩ kabako nĩ science. Ũhoro wa kuga atĩ breakfast is the main meal nĩ kũringana na niĩ no ndibe kidogo, tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rũcinĩ wokĩra wageria thutha digestion kũrĩkia gũthiĩ through rĩ nĩ gũkoragwo na cukari mũingĩ mũno thĩinĩ wa thakame yaku, naguo mwĩrĩ ũkaruta insulin nĩgetha ũtuĩke hinya ũcio kana cukari ũcio ũtuĩke energy. Waguo nĩ kũhe time ta mathaa merĩ matatũ rũcinĩ nginya kĩndũ ta thaa 4 ũtarĩ ũrarĩa kĩndũ, waguo nĩ kũhe thaa icio ũkĩnyua tũmaĩ, waguo nĩ gũtũmĩra indo ta probiotics ta kĩndũ gĩtagwo fermented cabbages. Na hau nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno korwo no kũhote mũndũ wothe okĩra rũcinĩ akamba kũnyua maĩ warm, aikaranga ta mathaa merĩ kinya thaa 3 akorwo na fermented cabbage nayo nĩ probiotic shake o mũndũ angĩhota gwĩthondekera, which is very cheap, tondũ no gũkera cabbage
umekire tukacumbi kanini umirinde handu hena kaja kana kamukebe kega ka ngirathi na ndukareke na riera wige ta thikũ 7 ciaga gatai cio kuona probiotics njega muno na icio citeithagiria muno uhoro wa digestion na nikio rakora andu aria matura mamaragia he ndagitari ni nongoragirwo ndagitari ndari akindu ni hohitaga tondu wa riri tondu mwiri wake nduri na probiotics cia kuigana mwiri wake naguo nduri na hydrochloric acid ya kuigana ya guteithia digestion na noguo rakora andu acio no prone muno kana no marakorwo makigia H pylori maita maingi tondu tugaga hindi mundu ena very concentrated hydrochloric acid thini wa nda yaku ni kuga atiriri ni nakugitira ona mirimu ingigiuka ta H pylori uguo hindi H pylori yathie thini wa nda yaku kana waria kindu contaminated na E. coli kana waria kindu kina amoeba thini wakio yakinya thini tondu wa acid iri kwa thini gikoragwo no tondu hindi yakore compromised kana yakore ta na integrity ya kuigana acid ndeka ko ni twekete wakora ni urakorwo ukigia mirimu yo kaingi okora mura kwa ndagitari na H pylori ni yacokerire na amoeba ni yacokerire na typhoid ni yacokerire nda yakwa ni rahuhita ni ndirarungurirwo tondu waki tondu nda yaku kana nduri nda yaku ndina integrity kana pH ya hydrochloric acid thini wa nda yaku ndina wigiriki no aria maundu megie maundu meri ma bata wa mbere wokira kiroko ndukwanjiririe kuria indo ciina maguta wambe utigane na maguta wikire probiotics kana nyamu yo ni mbogo gatinio kaiga hau ona ucuru mugagatu ona iria imata ni njega muto rucina na wakeri tuga kuria maita meri at most yakeri ni ndarikia kuria kiroko njagirwo ni guko mbere ya ngomete hwaini njagirwo gukorwo ndaria mathaa maigana mbere ya gukinyita atiriri gukinya thaa 3 ri no aria probiotics ciaku kuma hau ru gukinya thaa 3 hau no ni kuria your major meal mathaa ma thaa 3 uria kiria gufatariza kuria konto mandathi twaku okoni kuria ga shafashi kuria kuria breakfast kaka ndiraria thaa 3 iko niko gufata kuria mathaa 3 nigetha tunyihanyihie mathaa ma kuria kuria guku ikaro kiria maita maige koti taruta roka studio roka wira wa office ndurafatara kuria irio dito muno rucini tondu ni afata uguo ni gwakora tukigia cukari uguo ndura mwega ni kureka mwiri waku exhaust cukari uma thini wa nda yaku ucoka kuria kindu kingi from there kuma thaa 3 ongere mathaa mangi matandatu hau no korwo kiria tumatunda ukiria tu juices ukinywa tu thufu ukikorwo ukiria treat meals from there wikinya 6 hwaini thaa icio nicio mundu wothe agwo ni kuria thaa iria wona ukiria thaa 6 PM hwaini kuma thaa 3 nginya 6 koguo ciakinya 6 nyambe gutiga kabe kuria ringi kabe kuria ndauma wira thaa 4 nario Daini cia utuko haha wira thaa 4 niko guo no ko ifangite koguo igereire 6 ukugire 6 ru thaa ici nega thufu ngianywa kana kajuici uguo ucoke uthi wigirire tondu thaa ici lifestyle diseases cingihite muno ndio inyona ndogo kiwa atiri cukari high blood pressure tondu wa horo wa genes handu bega kudifa tondu riri kuria gutai na irio cia kuigana ta maburi maria kana kuria kuhutagwo muno niki gituma cukari ukowe munini muno no wakuthi ikuria gwitu Nyeri wathi kuria gwitu wa Njohi nikuo cukari wi muingi ku tondu riri ni turia carbohydrates na njira nene unlike kuria kwarite muno gutikoragwo nacio taru ciana ni iracoka thukuru nie ngithoma ri kwari na indo cietagwo andu mariaga special diet aingĩ muno ha special diet na rimwe twathiaga kuria special diet tondu we ndurenda kuria githeri kitwaririo horo wa riri gukorwo ati no wone protein he irio ni ingitiga nyama reke ngwire no no twariaga gicagi kuria gwitu wa Njohi twina thina muingi muno ukona no waheo mboco ukona no waheo ndengũ ukona no waheo tuirio tungi ona tari twega muno irio icio nicio indo iria njega muno cina protein iria njega muno citacoka kugia thuini muno ungirora andu aria magia mathina ma lifestyle diseases ni andu aria kuma maria nini matwite matunditio matwite maheto junk foods matwite marite irio ici turauga ni cirarehe inflammation thini wa gut acio uguo horo wa kuga ati muno aria special diet muno muno ndio mari prefect na njoo na wari prefect ndakorwo wari prefect thini wa cukuru yanyu wakora mundu ucio ni araria special diet na gutiri handu aire to ndagitari ari special diet no ni tondu we ena authority ena power agathi haria ni ndia kamucere na cabbage na icio ni irio very poor uhoro wege nutritional yacio cithi muno ugutirio iria njega ugiro andu acio mariaga special diet makoragwo maria mushu makoragwo weka mundu atai na hinya makoragwo me prone kugia tumirimu tuingi niko ndirenda he andu marauga atiriri ni ndiaga wega no ningi ariririo horo wa andu aria makaga kuthii kioro ugaikara nginya kiumia kimwe tari urathii kioro uhoro wa kwaga kioro hena undu wa kawaida no nyende kwira mundu ritu atiriri kuthii kioro ti undu wa kawaida wagu nginya no gucokia ngatho wathii kioro na njira njega kuringana no twikite kuria gwitu kwa better health tuona 60% ya andu ni mari challenge ya digestion no ria
digestion system yaku iraikara muno itayathia kiri uraria no kioro gyaku kiumaga na no wagaga kioro ukora mundu mugima arathi koru kahuana koru kani takamwana ungi nake athie bibi ungiona ange mathia kuruta cioro ciao na moko akora mundu ndahota guthi kioro na njira njega aruta kioro yake na moko kire kia ndima guthi uguo ni tondu wa riri digestion yaku ni ratake ihinda inene muno ku digest undu wa keri kindu gitagwo malabsorption ugakora ati kiria waria tondu lining yaku ya nda ni ikoretwo inflamed kana igiekite function cia cia absorption static place na njira njega ucio ungi nake ni andu aria nao maikaraga makiriaga indo ta migate indo ta shafashi indo icio ta sugars na one maikara kahinda kanene muno magathi kioro tona cio itega time ndenda turie ciuria tondu tutire na ndagika nyingi he mundu haha arauga atiriri niko 100 kgs miguu yangu inafura uyu aretwo Shiko kutoka Murang'a miguu yangu inafura sana uyu ni ta mundu no korwe na uritu mukiruku twaririo horo wa uritu mukiruku na uyu ni mundu arenda kugwithia kiro kuria agirirwo ni gukorwo agika na mundu ningi atari na hinya muingi na arenda kuongerera uritu wake underweight ntoka handu hangi kwi andu meciragia ati kuria muno ni kugutunguha uguo ti horo wama mwiri ni uri mechanism ya gwatiriri unginyuma irio muthi na ni hindi okahe ni ngeigira irio nyingi makiria tondu na with threat nduheaga irio cia kuigana urakora tha ici no ahe irio no anyima rucio waria muthenya ucio ndugathi kioro ukora mucio kwira ndagitari ni ndiaga no ko ndithia kioro tondu mwiri waku ni ureigira kiu giothe waria tondu ramenya ria ringi ukauheirio ugakora ni urongera weight ugithi na mbere go fast ati ura fast na ni urongera weight ucio ungi nake ni mundu urauga atiri ndagitari ni wira kwa no kuhinja ndagitari ni nduraga ndiaga kwina kitagwo malabsorption kwi andu ari ifyu na matitunguhaga tondu riri kiria kioyaga kiria waria nigetha giteithie mwiri waku ni lining yaku ino tita mucosa membrane thini wa mara manini no iko iroruhite kana ikwegiekite gwakona kitagwo malabsorption kana ndahota kuya kiwiraria uraria nigetha kiguteithie kana ukorwo nawe uraria uria gutagiriire na ndikana wano na andu mariaga magathi kioro immediately ukona mundu aria tha ici athiaga haritwo kana gathi kioro immediately tondu wake lining yake ya ndai ndahota ku absorb mai maria me thiini wake kiria aria ugu arathi athite kioro henya ucio ni horo igi indigestion na gutire na ndreciria mathina maria maingi mathumbura andu aitu ni digestion na ngima wana mari gas mingi wana mari ulcers mwana mari ki mwana kwa constipation no wakora maundu macio maingi ona ni digestion citu cie thina tondu waki to compromise ukiria turiaga ndaito hydrochloric acid ito ni athukire hindi arigwa murai kwate ndagitari ai ni ndi acidity gutire hyperacidity gutire acid nyingi acid iyo iracokana rugongo tondu wa riri ti concentrated na njira njega tondu ndi edoru kana igaga tufiuri ni iheaga signal thiini kindu tagwa less ni kwa ni uraturwo ni haho andu bwana maconwo nini hau araconagwo nini ni haigukaga na ni haigaga tondu ho irio cigira thiini wake thiini wa gitathira hindi acid ingaga tu wega ri niyo siginaga kindu gitagwo lower esophageal sphincter kana less ha thiini wa andu mauga ni kiria ni guconwo nini hau nigetha hahingure acid yo gucokana rogo ni kuga atiri ti acid wina nyingi ni kuga quality kana pH acid wina yore ti njiganu ugo ni afatara wega ati kuheo indo cio gucokeria probiotic yaku then utigela maso cia iga andu makona kindu gwa hiatus hernia no ni magia acid reflux na kindu gitagwo GERD niguo na ketwaririo horo wa mundu arenda guikurukia kiro kiuria kiu nikio kiuria ndirorio ni andu aingi muno mundu agirwo ni gwika atia kindu kia mbere ni kweheria carbs carbohydrates kindu gia nyamatu proteins vegetables complex carbohydrates okay hata yora carbohydrates ni kuri carbohydrates ngijegega ni kuri ndoma ni kuri ngwaci ni kuri gikwa ni kuri mianga ni kuri marigo ma green ni kuri marenge icio ciothe ni carbohydrates no ni njega tondu cina fiber isithagia digestion koguo wakorwo ni urenda kugwithia kiro utigane na carbohydrate utigane na chipo utigane na processed meats sausage bacons ici tucietaga burger icige pizza tutigane icio muno secondly choke turie vegetables kwa wingi mundu wakoida guno kuria riri ngundi no yaku niyo portion ya carbohydrates thini wa thani yaku ruhi rwaku niyo protein na cio heci cieri niyo size ya cabbage this is carbs carbohydrates akima this is nyama this is vegetables weko we na muno tugerie kuriaga vegetables icio na cabbage broccoli cauliflower cabbages tugaciriaga twigere gucintroduce thini wa meals icio thukuma na cio okay andu ingi ni cire inflammation thini wa lining yaku ya nda ugo ndege makunda ndari thukuma ni nuguragirwo so icio ni inde nyingi cige no cire ni njega tondu cia green na ni ciguteithiriria cina fiber no ni ukora ndege tondu wa acidity ni ukora cia gate ni kuga mundu akirungu tukirikiria hena kiuria kia intermittent fasting o ne kuima ti kuima ate we kanitha ni kuima kana kwaga kuria nigetha uikurukie kiro
mawoni ma mundu wothe we normal mundu wothe tutena thina wa mwiri naguo ni gufastaga at least 48 hours in every month o hari o mweri naguo ni kuoya mathaa 48 makwaga kuria every hede ureka uguo urathondeka gut yaku kana gut juge ni digestive system yaku hydrochloric acid no nguri thini wa ndari inyite kana icokanirike wega ituike na pH njegega tondu oria uraria no urami dilute oria uraria no urami dilute na ni njiraga andu ko itangihota na mundu agerie kumwa mothe ka meal plan gaka wokira rucio rucini nyua tumai warm uthie wira wakinya thaa 4 wanjirie ka breakfast gaku thaa 4 kuma hau uria ranji mathaa 7 kuma hau uria 6 ndukarie kindu kingi nginya rucio rucini ugerie guikaraga rucini wokira ndukambe kuria kindu na ugethi gukoma ndukarie kindu nigetha kugiriria ki uhoro wige reflux na kwete diaphragm ya wikate ya ku digest uguo guikara kana kindu gwitwo ku fast ni wega makiria na no advice mundu wothe akoya ihinda roko muthenya kuga ni Sunday ndiriaga kana ni Friday wihe onoko ni he week he mathaa mari utariaga mathaa 48 o mweri ukamenya onoko ta muthenya kuga Friday hwai kuma rucini nginya hwai ni ndiriaga kindu he Friday ciothe he mweri cioko ci mathaa 48 kwa tia mathaa 48 no maniririe ono ngihota with time progressively last week wa thita mathaa 12 riri ngigeria 24 waikaranga thie 36 na uo to nginya ukorwo ati ni mundu arenda kugwithia kindu ni healthy gut nigetha uhote ku digest na njira ndiga tuheri oro wa H pylori tuheri oro wa ulcers tuheri oro wa gutigira makiuga mena ironda cianda tuheri oro wa gutura ndu kwa ndagitari ni githuri yakwa njigua ngihia tondu ni nduraga kuria thibitari kwa better health andu matura manja ndagitari no kurungurira hena mundu uretwo Grace Kimaru arauga atiriri akoragwo akigua thiurura na nausea ni undu wa condition cia koguo nake anje fasting ndekio gwe ndo igwa nausea ni kuga atiri wina thina wake wa gastritis ndo igwa dizziness kana githiurura ni kuga atiri thini wa kindo chronic gastritis ni affect nginya brain kona mundu agia dizziness kona mundu araigua kirio ni mutwe ni araigua thiurura na umenye gastritis ni acenjire tori aigua atene ituma nginya mundu gwe mugongo ni uratura atumia matiroha brathi kuici tondu umenye gas iroka ikanyitira ha mugongo iroka nginya haho mundu agatura mugwa ndagitari ndenda kana goke kana ganage mugongo tondu igwa kumoya moyo mugongo tondu gas iraikara atia ni racenjia muno ndagitari he andu mangienda gugwetha makuoneku ntago ndagitari Geshwa Wambui clinic ni cia Better Health tukatoka yole Masimba stage namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 0718 10 10 10. Thank you muno ndagitari. Thank you, nashukuru sana. Thank you. Ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu hwaini wa umuthi ngehoka ni wathoma kuhetukira ndagitari wa hwaini wa umuthi. O nginya muthenya ungi ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki mutauri tu na njira ya ciiko ni Njoki wa Chege ngakwendera utuku mwega.